Nĩ nyũmba ĩrĩa ĩkuĩte wabici itiganĩte cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete. Ũgemu wa nyũmba ĩyo ũkĩoneka kũrehe ũthiũ mwerũ mwena ũyũ, ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 12 kuma rĩrĩa Kabete yahũrirwo kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kũratũire gũtarĩ na wabici. Nĩ kumana na kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩyo rĩu, aikari a Kabete mekũhota kwamũkĩra motungata ma thirikari na njĩra ya ũhũthũ. Makiuga kwa ihinda iraya marohaga thabarĩ nginyagia Kikuyu kana Kiambu. Niĩ ndirĩ ndona wabici ta icio tũrakĩrwo nĩ mũheshimiwa witũ Gĩthua wa macukuru, tondũ twanathura andũ aingĩ na matirĩ matwĩciria ũhoro-inĩ wa wabici. Nĩ wabici nene ĩkũhota kũhold maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Kabete itũ, tondũ handũ ha gũtindaga tũgĩthiĩ Gĩkũyũ kana Kiambu, kũu nĩkuo tũrĩthiaga. Na mũno niĩ ona harĩa harangeneria nĩ atĩ tũtũrĩte tũkomborete mahall ma mĩcemanio. Nĩ obici njega tondũ nĩ gũtũhũthĩria maũndũ, tondũ tũtũrĩte tũthiĩte obici Gĩkũyũ na no tũraigua nginya ũhoro na magoti nĩ megũka kũu, obici ciothe nginya cia mĩgũnda, na tũkaiga nĩ ngatho mũno kwĩ mũheshimiwa. Nyũmba ĩno ĩgĩkorwo na kũndũ aikari mangĩkĩra mĩcemanio, kuona nĩ makoretwo magĩtangĩka na kũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩhota gũthomera mathomo ma kompiuta. Nĩ ũndũ ũtũmĩte aikari acio kũgathĩrĩria mũmbunge wao James Gĩthua wa macukuru, makiuga wĩra wake nĩ ũroneka. Nĩ aratwĩcirie na njĩra njega mũno, njĩra ya ũngai, atĩ kũu nĩkuo tũrĩcemanagia tũtarĩ kĩndũ tũrarĩhio. Aracoka areka wega, aranyita Gen Z kana youths, aramakĩra wabici, atĩ ona mangĩenda gũthiĩ kũhũra ndati kana tennis, kũu nĩkuo marĩthiaga. Na mũno mũno ona wabici cia gĩthomo cirĩ o kũu, tondũ nĩ tũĩ Gĩthua wa macukuru nĩkĩo etagwo Gĩthua wa macukuru nĩ ũndũ wa ũhoro wa macukuru. Ũndũ wĩgiĩ mĩcemanio nĩ tũrathĩnĩkaga mũno thĩinĩ wa Wangigĩ rĩrĩa tũgĩka mĩcemanio, tondũ ĩrabindaga tũthiĩ tũkombore, na rĩu hau mĩcemanio nĩ ĩkĩkaga raithi tondũ ĩna horo nene na ĩna obici nyingĩ. Ona nĩndĩraririkana hĩndĩ ĩyo akĩmĩaka no atwĩrĩire obici ya andũ a boda boda, na tũrahope ĩkĩrĩ o kuo tũrakĩingĩria obici ona nĩ nene mũno. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.